Ngũkũria ndĩ thĩinĩ waku baba, nawe ũrĩ thĩinĩ waku gũtũũra muoyo. Nĩ kĩrĩro kĩa aikari a gĩcagi gĩkĩ gĩa Kĩbarage kĩrĩa gĩakĩtwo hakuhĩ na thukuru wa Nairobi School mwena wa Kangemi. Kĩrĩro kĩao gĩkĩerekererio kũrĩ thirikari ĩingĩrĩre kumana na nũtĩthi ya mathaa 48 iria mahetwo mathame gũkĩrĩkana nĩ metahĩire mũgũnda wa Nairobi School. Tuoneni huruma. Oi, president atatuona, atembei atuone, atuone ile shida tuko nayo. Aikari aya moyanire kanini na kanene na gũtabania mũrũrũngano magĩkũmithia rĩendekithia rĩa kwenda kũrutũrũrwo kuma mũgũnda-inĩ ũyũ. Wona rais witũ athiĩ Uhuru wa Kenyatta, ithuĩ no tũkire gũthiĩ kuona kĩrĩa, tondũ kwĩna andũ marenda gũtũruta. Na nĩ ndoria baba witũ, mũrata witũ, mwendwa witũ Uhuru wa Kenyatta ndakae kuma atatũhethĩtie title thĩinĩ wa Kĩbagare. Amwe a aikari gĩcagi-inĩ gĩkĩ marĩ na ũkũrũ wa makĩria ya mĩaka 100 makiuga gũtirĩ kũndũ kũngĩ moĩ na gũkũ nĩkuo metaga mũciĩ. Ithuĩ rĩu rĩ tũrarutwo tũthiĩ kũ na tũikarĩte makĩria ya mĩaka ĩyo. Nĩ twehoya tũteithio, tũteithio tondũ ĩno nĩ gatiba na ndiũĩ gũthoma. Ĩno no ndĩ na ciana thomu tondũ ikuo. Ĩno na nĩ ngĩiguaga karendio gakwa. Kũngĩkinya nĩ gũkinya ũhoro ũcio wa kũmomorwo na tũke tũtharĩrio nyũmba citũ, tũgũthiĩ kũ na ithuĩ tũĩ gwitũ nĩ gũkũ. Hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ mekuoha mĩrigo magĩthiĩ Christmas kwao mũciĩ, ithuĩ tuohaga mĩrigo tũkaigĩra Uhuru Park, kũu nĩkuo gũkoragwo gwĩ mũciĩ gwitũ, nĩkuo gĩcagi gwitũ kũrĩa tũthiaga kũhurũka, thikũ yathira tũgacoka. No na gũkĩrĩ ũguo, aikari aya nĩ marekũa thukuru wa Nairobi School ndũrĩ na bata na mũgũnda ũyũ, no nĩ kũhũthĩrwo ũrahũthĩrwo nĩ itang'a iria irenda gwĩtahĩra mũgũnda ũyũ, kuona makĩte harĩa reri yagereire mbere ya reri gũthamio. Marenda twarĩkia kũingatwo moke make nyũmba na twĩna haki na ndĩna ma, angĩkorwo nĩ niĩ chairman wa security, koguo nĩ njĩkĩte ũberereci wa kũigana. Na nĩkĩo kĩmako gitũ ona ti Nairobi School tũtirĩ twahĩtania nao. Nĩ mũndũ ũronire twĩ hakuhĩ kũheo title deed na marũa twĩ namo kuma mwaka wa ngiri igĩrĩ no tũmacarie nĩmo maya arata akwa nĩmo maya nĩ marũa marĩa mandĩkĩtwo kuma rĩrĩa twambĩrĩirie no ndĩmonie atĩ tũkũheo haha. Gĩcagi gĩkĩ kĩrĩ na nyũmba makĩria ya 10,000, thĩna mũnene ũkĩoneka kũgũmĩra aikari akuo na maikaraga na hahũ atĩ no ihinda o rĩothe mangĩhobanĩrio na gũtharĩrio nyũmba ciao, kuona rĩrĩ tirĩo rita rĩa mbere mararutĩrwo nũtĩthi o ta ĩno makĩrwo mathame. Nĩ kuonekete maũndũ maingĩ mũno ma mĩaki, maũndũ maingĩ tũgoka tũkahangaicwo no ningĩ tũgacoka tũgaikara o kuo. Aikari aya maugĩte nĩ makoretwo makĩheo ciĩranĩro cia kũheo taito ya mũgũnda ũyũ, ciĩranĩro iria itarĩ hĩndĩ ikinyanagĩra. No kĩũria kĩnene kĩrĩa aikari aya maroria nĩ maramũrithio mathame kĩa hinya marore nakũ. Nĩ mũgũnda ũrĩa ũkoretwo ũkĩgucanĩrio kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, na rĩu aikari a gĩcagi gĩkĩ matigĩtwo matarĩ na wĩki o tiga gũikara na mwĩhoko atĩ itua rĩa gũthario kwa nyũmba ciao nĩ ũgũteanĩrio na mahote gũthiĩ na mbere na maica mao thĩinĩ wa gĩcagi gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.